ceceni ya iNooro TV. Good morning, Kamau. Yes, morning, Njoroge. Kwera watia Rũciinĩ. Very well. Good morning, sir. Gũtirĩ na ũru. Ona nĩ ndina kaũru. Nĩ wega. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ona kĩheo kĩa muoyo na maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai atwĩkĩire. Nĩguo. Na reke ngwĩre. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kana kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai angĩkũhe. Ti wĩra. Acha. Ona ti maũndũ mau mangĩ mothe tũinamagĩria ta mbeca kana ĩũtonga. Acha. Nĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo mũndũ e muoyo. Nĩguo. Ona mũndũ ũrĩa mũrwaru e muoyo na kĩndũ kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno mũno mũndũ othe wĩ muoyo rũciinĩ rwa mũthĩ nĩ twĩre Ngai nĩ mwega tukauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na wathi kũrĩa akoragio gĩthũngũrĩ na nginya cirwa miharate your friend na ndĩmũgeithie mũno rũciinĩ na mũthuri wake rĩ kamera God is good all the time and all the time God is good and that is his nature no to gũkorwo Ngai nĩ mwega ũguo nĩguo ũndũire wake as in we tũrĩte mwega kwĩriũa kana kwĩmbura kana gwĩkĩ na mũndũ ũraigua orĩtwo nĩ hinya ararora karigũ mũratwĩra nĩguo mũtue na goro nĩkĩ kĩna goro maica mena goro maũndũ mothe mena goro kũratuĩka nĩ gũgũthũka Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ngathĩti ci metha-inĩ ngathĩti ya Daily Nation ũmũthĩ arĩ wa kerĩ mweri 27 nĩguo iratwĩra marũni rĩu tũkuya magoro mũno tondũ interest rate ya marũni nĩ ĩrambatirio na percentage ĩmwe nĩ bengi nene governor mwerũ wa Central Bank ũgĩtwo Kamau wa Thuge aratonyire ongereire rũni tũkũrĩha goro woya rũni interest nĩ ĩrathire igũrũ o rĩrĩ President William Ruto mũthenya wa ira na akĩarekĩrire kĩrore watho ũyũ wa kũngania magoti na kũhũthĩra mbeca cia thirikari na watho ũcio kũhĩtũkio rĩ nĩ kuga atĩa gũgũtuĩka atĩ mũndũ agĩkomba mbeca mũndũ othe ũrĩkombaga mbia kũrĩa gwĩ bengi kana wathi gũkomba mbia gwa bengi nĩ ũrĩrĩhagio mbeca nyingĩ kana nĩ ũrĩrĩhagio goro gũkĩra ũrĩa ũrakombaga tene tondũ no nayongererwo na 1% extra icio nĩ mbeca haya ũcio nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩtũmĩra mũndũ aritũhĩrwo nĩ maica makĩria andũ arĩa mahũraga biacara na makombaga mbia bengi igoti narĩo nĩ rĩraregire gwathana watho ũcio ndũgacainwo kana ndũkahĩtũke nĩ rĩraremirwo nĩ rĩraregire kũruta orders Senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Busia nĩwe wĩtagwo Okoiti Okia Omutata nĩ aratwarĩte cira igoti-inĩ akĩenda igoti rĩgirĩrĩrie watho ũrĩa ndaga gwĩkĩrwo kĩrore mũthenya wa ira na nĩ wekĩrirwo kĩrore mũthenya wa ira nĩ President Ruto ndũkahĩtũkio kĩũria kĩu kĩngĩ ngathĩti ĩno ĩroria nĩ rĩu Raila rĩ ekũrora nakũ tondũ tũmaũndũ tuothe ageretie rĩ gũtirĩ atoretie Raila Odinga nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio na Raila Odinga nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no mothe ũndũ wothe arageria gũtirĩ ũndũ ũrahotana nginya kũrĩa bunge nginya nja wa bunge mothe maringĩte ihiga tondũ nĩ maũndũ marĩkũ mamwe arageretie mwaka ũyũ mothe makaringa ihiga cira wa kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president ũcio nĩ ahotirwo ũhoro wĩgiĩ we kũrega gũtambũra ũtongoria wa President William Ruto kugaya kana kuga Ruto ni president ona ndiye ndaigua mutete president uga bwana Ruto uhoro wigie kwira arũmĩrĩri ake regai indo cia kambuni ng'ania muraregana na ũcio mũrahũthĩra rũcinĩ uhoro wigie atĩ nĩ gwabangĩtwo mũrũrũngano wa gũthiĩ nginya thingira wa iregi ũndũ ũcio ndwakinyanĩire uhoro wigie kũingata aregani kĩama-inĩ nĩgetha gwĩkwo ithurano nini kũrĩa aregani acio moimĩte ũndũ ũcio nĩ waregirwo rĩtana rĩa kũgayania bũrũri ona ũcio nĩ waremire cira kũrĩ igoti rĩa ICC nĩguo nĩ kwaregirwo nĩ kwaremire kũrekererio kwa moimĩrĩra ma mũndũ ũrĩa waugire atĩ kwa IBC gĩthurano kĩarĩ na ungumania kaũndũ kau gatiarĩire kũhotwo maũndũ mothe megiĩ bunge ya Senate na bunge ĩno ĩngĩ tarĩu na mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na Senate nĩ ĩracemanagia na tũkũrora ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ o ĩno ona ĩho hau ũngĩrora ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation nĩ ũkuona bunge a Kenya Kwanza kũrĩa bunge-inĩ ya Senate maraikĩirie kura deputy governor wa kũrĩa Siaya na araga kweherio ririkana nĩ committee select kana committee ĩrĩa tũngiuga ĩtagwo committee thuranĩre committee ĩrĩa yathurĩtwo ya gũthuthuria mĩgendere ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Oduol ĩrendekithĩtie aikio nja noguo ka debate ĩyo yarehwo kana mendekithia mao marehwo bunge-inĩ ya Senate maraikirie kura maraiga
mundu ndeguthie ndegũikio na ta arendaga kura 24 na araguthirwo araikirio 27 na aria maraikirie aingi ni a Kenya Kwanza ni kuonania ona Azimio yageria nginya gwika undu wothe nginya bunge-ini ya Senate uti undu irahota. Uhoro ucio ngiturerwo ngathĩti ya The Standard ni kwanjia mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja na ndona tari muthenya wa Juma kuma mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja mwenyitie mucibi tondu niguo watho uyu kwanjia kuruta wira uyu racenirwo muthenya ira ni president na maundu maingi ni maukigia ngoro aria twandikitwo wira turihagwo mucara mwisho wa mweri twiharirie he mbeca tukurengwo muri wa biashara ukiragia ciringi milioni 1 nginya milioni 25 he mbeca rirengagwo cigoti retwo turnover maguta mweterere ni mekugia goro tondu ri megucoka 16% maguta ma feturu maguta ma tawa na maguta ma ndege ondu mona gukirengwo mbeca ici cia nyumba 2.5% ya mucara uria urihagwo mamothe ni tugukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi na ni wega gukiuga ati ngathĩti muthenya wa umuthi gukorwo umuthi ni ngwikira ngobia yaku ya uteti na gukorwo ngithi kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria tugukorwo tukiaraniria na mubunge wa kaunti iyo Anne wa Muratha tukiaraniria maundu megie uhoro wa utongoria wa atumia na utongoria ondu na maundu maria marathinia kana maundu maria afangiire aikari a Kiambu eta woman rep wao na ni twina Charles Gakuo umemerekia murihire wona twarikia kũmuramura magathĩti tukiaria uhoro wa kothi cia mikawa na ugendi. Pastor Charles Elohim neto makamuhari thimo 16 muhari wa mbere mundu afangaga mifango no mumihingia ni mwathani thimo 16 muhari wa mbere mundu afangaga mifango no mumihingia ni mwathani uri uri na hinya iguru wa maundu mothe. Thank you muno Pastor Charles wa Elohim ni murata ona wana murehe hana ngiona ni mundu nginya utaraga andu ona mundu ngi wakorwo atmakamuhari no tutiwe gathoma ni undu wa mathari ni Elder Foro Paul akoragwo wa kanitha kuria PCEA Kiambu Township nyakora atuma tuthomere mohoro thutha ucio tumuramure ngathĩti toria ciandikitwo hatari kuongerera ana koruta hau niho turi niguo ngwire ringi good morning Nagaka nikahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githia. Kenya othe aria mari ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi no nginyagia meyandikithie na ikundi cia kuigithia nicio sako. Uhoro waniririo ni President William Ruto igongona-ini ria kuruguria mutaratara wa boda care uria urerigirwo kurehe wathi mweru ruhonge-ini ruru. President yugite matuko ma kuhuthia atwarithia a nduthi bururi-ini riu ni mahituku amuruhonge ruru rwandikite mamilioni ma a Kenya wira aria mwaka marathukuma ciringi bilioni 350. Njega wa Wambui-ini mwandikiti wa mohoro na rina riboti na makiria. Kumariria President William Ruto igirire wabici thikũ 284 hituku ni agite na gikaro na atwarithia a nduthi rita ria mbere mucemanio-ini wa mwanya na atongoria a nduthi milioni 1.8 bururi-ini kuria President William Ruto aruguritie mutaratara wa boda care gukirikana ni kihumo kia wathi mweru ruhonge-ini ruru. All our border riders, and we must license each and every one of them. For the public to know that as a sector we are not involved in politics, we don't want to be part of the politics. What we want to grow is our economic empowerment as the riders of this country. Atwarithia a nduthi ni mariamukagira marihi motungata wa urigiti kuhitukira kandi cia NHIF. President Ruto akiuga ni itemi ria kunyihia harambe cia kuhothania mbeca cia urigiti kumana na mitino ya nduthi ambayo italipwa na serikali ya Kenya. Na hiyo card vile mulisikia hapa waziri Nakhumicha akisema, hiyo card sio yako peke yako, ni yako, mke wako na watoto. Na kama una mke, hata kama uko na mpango ya kando, uweke kwa challenge of knowing what is their source of income or how much it is so that we onboard them. That has been a great challenge for us. But I'm happy that through all government approach to services, we've worked together with the Ministry of Transport
and they have identified this critical group of bodabodas. Tu matatu tuleka zote kwa sako. Bodaboda zote lazima ziwe kwa sako, na zaidi ya hiyo muwe na identification. Tunajua hii sako ni ya Kayole, hivi ndio wamevaa. Oho thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wayo wa kũnina ũhũthĩri wa nduthi cia kũhũthĩra maguta bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũhinga thutha wa thirikari kweheria igoti rĩa nduthi cia thitima na rĩa kũrĩa nduthi icio irĩkĩragĩrwo mwaki. Unajua siku ile uliongea kwa Embu, mtandao iliwaka, wakasema sasa huyu rais amekuja na hekaya ya Bunwasi, itawezekanaje tukue na motorcycle ya stima? Watu walikuwa wanafikiri ni story. Mimi si mtu ya story. Sijui kama tunaelewana. Na mimi si kusema usiku. Na mnajua mimi si lewangi. Mimi na maneno ya swapping stations, mahali unaenda kubadilisha battery na kucharge battery. Tumesema tunatoa mambo ya VAT. Hakuna ushuru, watu watalipa pale kwa hiyo station. President augĩte ukui wa nduthi bũrũri-inĩ ndũbatiĩ kuoywo na ũhũthũ. Amu mwaka mathũkũmaga birioni 350 kĩheana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra atwarithia a nduthi kwĩguna kĩũteti. Nĩ mũtaratara ũtanyĩtwo kũguna makĩria ma atwarithia a nduthi milioni 1.8. President William Ruto agĩthingĩrĩria atĩ hoka nĩ ũhũthĩri wa nduthi cia thitima, itanya rĩa thirikari yake inene nĩ gũtigĩrĩra atwarithia ya a nduthi nĩ maratigwo na kĩndũ mũhuko. Ngĩribotera iNooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Nega mũno Jenga wa Wambui. Mũnini wa governor wa kaunti ya Siaya William Oduol nĩ ahonoketio nĩ bunge ya Senate thutha masenta 27 gũikia kura ya kũregana na kũhagũrwo gwake. Maseneta 16 maikĩtie kura ya nĩo maraikĩtie kura ya kũmũhagũra. Oduol akoretwo akĩng'ethanĩra na thitango cia kwagarara gatiba na ũhũthĩri mũũru wa wobici. Bunge ya Senate yombire kamĩtĩ ya amemba 11 ya gũthũrima thitango ciake iria irendekithĩtie ahagũrwo, no bunge ya Senate ĩramũhonokia. Oduol nĩ akoretwo na ngucanio na Governor James Orengo ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Siaya. Now, honorable senators, these are the results of the division on charge number 1. The ayes 16, nays 27, abstention 0. So the nays have it. Thutha wa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna, President William Ruto augĩte nĩ wĩra wa thirikari kũmenya ũrĩa mũingĩ ũkũgĩa na ũikaro mwega, na kwa ũguo we ndarenyenyo nĩ arĩa maratũngia itua rĩrĩ ũregani, ona gũtika thogora wa mũtũrĩre ũroneka ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Thutha wa watho ũyũ kũhĩtũka, President arauga thirikari yake ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhũthia mĩikarĩre ya Akenya. Karo Kinyugo Mwaura mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku, rĩu rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna nĩ rĩtuĩkĩte watho thutha wa President William Ruto gwĩkĩra thaĩria rĩthingira-inĩ wa iregi. Gatagatĩ-inĩ ka mawoni ngũrani megiĩ icunjĩ itiganĩte thĩinĩ wa watho ũyũ, makĩria nĩ ũndũ wa igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, President akĩarĩria kĩgomano gĩa atwarithia a nduthi augĩte no nginya thirikari ĩrute wĩra wa kũhe Akenya ũikaro mwega. Program ya housing ni program ya kulete bei ya nyumba ifikie mtu wa bodaboda anaweza kulipa mahali anaita kwake. Unajua kuna watu wako na madharau sana. Wanaona mtu ya bodaboda tu ni mtu ya kukaa kwa nyumba ya matope, ni mtu ya kukaa tu pembeni huko. Mimi nataka niwaambie ya kwamba it is also a right kwa katiba yetu ya Kenya, kwa serikali kupanga vile wananchi wataishi in decent housing. Ihinda-inĩ o rĩu akiuga we ndarenyenyo nĩ arĩa maratũngia itua rĩrĩ ũregani. Na hiyo kazi mimi nitakazana nayo, nitafanya bidii. Na hawa watu wananijaribu, nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya hapana ya watu wachache. Si Kenya ni yetu sisi sote, my friend.
ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre ũroneka to gũthiĩ na mbere kwambatĩra nĩguo thirikari ĩhote kũngania kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. President arauga kũrĩ na mũbango wa kwandandũra ũrĩmi nĩguo kũrehe thĩ thogora wa irio. Tuko na mpango ya kureduce mambo ya cost of living, bei ya chakula. Tuko na mpango ya vile tutakabiliana nayo mpaka ifike mahali Wakenya wanaweza kulisha familia zao. Tuko na mpango ya kusaidia wakulima wetu. Tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na dams ya kutosha. Tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu ama wafugaji tunawasaidia. Tuko na mpango ambayo itahakikisha finally we have invested in making sure that we grow enough food. Igoti rĩa waki wa nyũmba rĩrĩa rĩroya gĩcunjĩ kĩmwe turuma ithano mũcara-inĩ wa mũndũ mwandĩke, kuongererwo kwa igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginya 16%, igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa mbeca ciothe iria mũndũ arathũkũma kũgerera tabarĩra cia nenda cia ũkinyanĩria nĩ imwe cia njĩra iria thirikari ĩkũngania kĩgĩna. Ngĩribotera iNooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo tũkamba gũikĩria nayo na tũgĩikĩria tũgĩcokereria tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania ICC rũrĩa rũrenda kambuni icio cia maĩ cikorwo ciĩ rungu rwa thirikari na ithuthurio nĩ ũndũ wa ungumania na ũhũthĩri mũru wa ofici. Icio tũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Kina mimi ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Kareke, niki urari oguo? Kai kwina thina? Ithuĩ rĩu tutinarikia magongona nĩ marugamio. Riu niki urauga? I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Ciana maita maingĩ cikoragwo na kĩndũ twĩtaga secondary hypertension. Nĩ kuga atĩ pressure ĩno gũkorwo ĩthiĩte igũrũ. Dalili ya mbere he mĩrimũ twĩtaga endocrine diseases. Ũgakora mũndũ nĩ aciarwo rĩngĩ akagĩa ngũita. Ngũita ĩno ĩgakorwo nĩ ĩra produce hormones iria producaga mwana ũcio agakorwo na hypertension. Ungenda rwimbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, star 811 star 343 hash. iNooro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwo mũno.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yandĩkĩire magavana othe 47 kĩmoria marĩre mĩtaratara ya kũhukia ungumania kambuni cia ũtambia na ũheani wa maĩ. EACC irauga atĩ ungumania kaunti-inĩ wongererekete kambuni cia maĩ kũringana na riboti iria yamũkĩrĩte cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Kambuni imwe cia mũingĩ irĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe ta kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kambuni 4 gatagatĩ ka 5 iraterefoni andũ kĩũmbe. Kambuni itiganĩte kaunti-inĩ 25 nĩcio irathuthurio. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Commission ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ yumburanĩtie ungumania kaunti-inĩ ũceceire kambuni-inĩ cia ũtambia na ũheani wa maĩ kũrĩa maabitha arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhe mũingĩ maĩ na gũthingatithia ũtheru mararĩa mbeca cia mũingĩ heheto. The water and the sanitation companies are one of the major avenues that senior county officials are using to loot public resources, and there is therefore need that action is taken by all the persons that are involved. Kũringana na EACC, kambuni cia ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ 25 nĩcio irathuthurio, nyingĩ ciacio igĩkwĩrwo kwaga kũrũmĩrĩra watho mĩkĩra-inĩ ya maũndũ. EACC yugĩte kambuni nyingĩ itikoretwo igĩtwara mbeca iria aruti a wĩra matinĩtio kũrĩ honge itiganĩte hamwe nacio NHIF na NSSF. For instance, there is one county that has not submitted statutory deductions made from the earnings of staff up to the tune of over $1 billion. Nyingĩ cia kambuni ici itirĩ irauma moko-inĩ ma wathani wa matũra na methuvarĩ makĩria ya mĩaka 10 kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciombirwo rĩrĩ wĩra wa maĩ ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Wa kũgegania makĩria nĩ atĩ imwe cia kambuni ici irĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe ĩndĩ nĩ cia mũingĩ na mbeca iria ithondekaga itimenyekaga iroragio na kũu. The ownership of 4 of the water and sanitation companies in Murang'a County is in private persons, and that revenue and is suing from water sales does not go to the county government. EACC ĩkindĩrĩte ndeto ĩno ikiuga maĩ marĩa marĩ moko-inĩ ma kambuni ici matimenyekaga moragĩra kũ, kuona maĩ marĩa matarĩhĩtio nĩ makĩria gĩcunjĩ kĩa 80% rĩrĩ mũigana wa maĩ marĩa metĩkĩrĩtio kũrĩra kana kwaga kũrĩhĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 25%. We have a county where water companies are not able to account for up to 80% of the water resource. That means that illegal connections have denied that county revenue. It also means that part of the water that is not accounted for is still sold, but money goes to pockets of individuals. Bodi cia kũrũgamĩrĩra kambuni ici irerĩkana kũheana mawĩra gũtarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya wandĩkani hamwe na gũkuruhania bodi cia kaunti cia ũheani wa mawĩra. Gũkĩrĩ ũguo magavana arĩ arũgamĩrĩri na aramati a kaunti moritio kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia ungumania ũyũ hamwe na kũheana riboti kũrĩ EACC o thutha wa mĩeri 3 ciĩgiĩ ũramati wa kambuni ici na ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa irathondeka kĩrahũthĩka o thuthuria ũgĩthiaga na mbere kambuni-inĩ kĩhĩri iria ciorotetwo. Ngiribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona cihanda thaa 3. Mbũgũ wa iMooro studios ya Kiambu itheka mũno nĩ ndakena nĩ kuona ndũmĩrĩri yaku na nĩ ndakena. Mũndũ gwĩtwo Wandiga pole sana ũranjĩra mamwanyi mũnini nĩ ramũtigire mũthenya wa ira pole sana. Ũgwĩtwo Hana Wanjiru wa Mwago na pole ni sana kũrĩ family yothe ya Kĩbũthũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩarie Wandiga pole ni sana nĩ gũtigwo nĩ mamwanyi mũnini. Mũndũ gwĩtwo MCA wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Konyo etagwo Kamiri wa St Mary's. Geithĩka mũno my brother, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku ya njĩra mĩtambo-inĩ family we na wa Kirere ũranjĩra ũmũthĩ nĩ Easy Tuesday. Nĩ ma nĩ Easy Tuesday tondũ rũciũ kũhana ũmũthĩ tahana tarĩ ga Friday plan tondũ rũciũ nĩ wakĩmenya nĩ thigũkũ ya Eid al-Adha na arĩa othe marũmagĩrĩra ndini ya Gĩithĩramu tũkamwendera mahinda mega hĩndĩ mũrakũngũĩra mũthenya ũcio mũnene mũno wa Eid al-Adha. Haya, Giga wa Kenya ĩtegeithĩka mũno ĩkũrĩa Darasha mũndũ
mundu gwitwo Rens waku tusigaithika tutiri gutikorwa na mibira ruko gwo nikuboe kumuno gutina na mibira yako ya banters no wega muno mundu gwitwo Rens kuria mwena wa Kutus he mundu rajira ndenda metro MCA ogwitwo Moses Mirara wa Kangari Ward kuria Muranga ni oke guko iNooro na ni due to public demand kogwo MCA ogwitwo Moses Mirara ni uretio guko kwa iNooro ni andu akwa kuria kudwitagwo Kandara haya mundu gwitwo ingithie haria Facebook ni gukora mundu ogwitwo Jane Waru egaithika muno ni gukora mundu gwitwo Mosethu niguo witagwo Mosethu haya Samson Higava mweya ndiraiga uria raiga wikurita weyumiririe na giciri wa Kamura ndomwe na Samson Mwangi Higava moya ona we ori ku Jackie Kamuthoni urajira geithika muno wikuria Kijabi Hospital geithika muno Peter Kigumo wa Gacocco geithika Saimo wa Thitima thika na Jane Wanjiko inyuothe geithika na mutikariga ni kugethira mundu witagwo Njenga wa kwendeka kuria girigiri koragwo kuria Nakuru City Yasmin Shi geithika na mundu gwitwo Evans Kaikenda na ya mwisho ya Facebook ni ya mundu gwitwo Karis Babake Chris kuria Gong Rescos inyuothe na mundu othe itana ta guthoma ndumiri yake hi ni undu wa uritumitiganite ndirakwira good morning nake kama gwara hure maigano atanathie gatheti-ini ngoda kojia na riri na Sir Nixon Borowa Ndugire ena maoni ya heana arauga ugithi kuria kwa NHIF kwe mathina meri kuringana nake nena right iyo thina wa mbere ni kwaga kuhe andu service iratwarana na mbeca iria mundu arutaga cio ni thina umwe utungata uria ukuhe nduratwarana pio na mbeca iria urengagwo cia NHIF niguo gitumi gia keri kiria Sir Nixon Borowa Ndugire araheana kindaruma ni guthura thibitari igiri tu ati NHIF ira mundu no ucagurire thibitari igiri tu kuria ungithie wina ndwari shosho wa Angel ni atugeithia Rũciinĩ arauga ithuĩ gitumi kiria gitumaga okire tene nigetha amenye bururi waikaire atia thengio muno shosho wa Angel mwarimu muigai wa Mwanginda kirio kuria Sipili ni kuria county ya Laikipia no kiuria rori atiriri kai governor Urengo na deputy wake Oduol matari amrengo umwe wa gisiasa na kandika akauga etereire kuigwa magatheti hena message ingi haha ino ngoda umithome na wabe umithome na ngoro ariwe iriko iyo yethe biu abe umithome na ngoro mithome na ngoro coke ni akoro yora ai hadi urite dahinya hado yora niguo ndegeora message ndegeora ino message ino akira ati yo ekire hau mithome na ngoro wa mithoma ri na ngoro ri ndugakerie hau uiganire no iganira ndaiganira ni uguo tugicokereria ri tukumuramura ngatheti tucoka na ngatheti good morning Jera ni kuma ri inyuĩ mukoretwo hamwe nikirani Bill ni njũĩ ni umwendete kuona mundu uria gukuhiriirie ni ambiriria gucenjia mikarire yake ri munyite guoko muri araigua atia Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Joska na 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu.
wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori, na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Muremi, gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Aya, tũrĩara-inĩ Njoroge. Na nĩ mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra rĩrĩ, etagwo Tupac. Tupac akoragwo harĩa Kiambu. Tupac. Tupac rĩ, ajira geithĩka na ũgeithie Kamau. Kamau nĩ ageithĩka. O ũguo tu. Ajira morning bro. Yes. Tupac geithĩka mũno. Haya, message yo twathoma na ngoro rĩ. Ti message ithuĩ ratũhutia, no nĩ message ya mũndũ watũma, tondũ ndona ngĩũrio kaĩ message ĩyo ĩhana atĩa. Message ĩyo nĩ mũndũ watũma akiuga ũrĩa matunyĩtwo mbia nĩ kambuni ĩmwe ya mĩgũnda. Nĩguo. Tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation. Maũndũ nĩ mekũritũha. Wa mbere mũndũ ũrĩthiaga kuoya rũni ta niĩ, tondũ tũtũragio nĩ marũni, nĩ tũrĩrĩhaga goro. Tondũ kũrĩa bengi ya bũrũri, bengi nene ya bũrũri nĩ marongereire gĩthimi gĩa kuoya rũni na pointi ĩmwe. Pointi ĩmwe Njoroge ndũgathake nayo, ũkĩoya rũni rwa mirioni ũkũrĩha na mbeca nyingĩ mũno. President William Ruto nake arekĩra kĩrore watho wa kũhotithia thirikari kuoya magoti na kũhũthĩra mbia icio mwaka wa 2023. Rĩu watho ũcio naguo ngathĩti ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhatĩrĩria biacara mũno, o ũndũ ũmwe na ithuĩ andũ a kwandĩkwo mũico wa mweri, rĩrĩ ũtũũro ũrathiĩ na mbere na kũritũha. Magoti tũgĩthiĩ page 6, namo nĩ mararegire kũrũgamia watho ũcio, no nĩ tũgũkĩciona wega page 7, no tareke tuone gũkũritũha atĩa page 6 thutha wa president gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ. Maguta kuma rũciũ, kuma mweri ĩmwe Saturday, maguta nĩ mekuongereka ciringi 10 per liter. Ũguo nĩguo kũringana na ũrĩa kana maũndũ marĩa mara expectwo atĩ kuma mweri ĩmwe Saturday no ĩroka. Maguta ma petrol kana diesel nĩ mekuongereka na ciringi 10. Mũcara witũ wa mũico wa mweri wa mũgwanja rĩ, ũkĩwĩikia ritho rĩ, nĩ ũgakora weheretio 2.5%. Na mbeca icio cikurutwo 2.5 kana 1.5%. Na mbeca icio cikurutwo we na irutwo rĩo kwandĩkĩte. Koguo pay slip ya mũico wa mweri wa mũgwanja ĩgakorwo tofauti mũno na pay slip ya mweri ũyũ tũrĩ. Mũndũ rekagwo ciringi 100 nĩ akarengwo 1,500 cithie gwaka nyũmba. Mũndũ wĩna kambuni ĩthũkũmaga makĩria ma ciringi milioni 25 kwa mwaka, nĩ arĩrĩhaga igoti rĩretwo 30% corporate tax rate. Mũndũ wĩna kambuni ĩrathũkũma 25 million per month, nĩ tena mararĩhaga kĩ 1%. No rĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrathũkũma ciringi milioni 25 rĩ, it means ũrathũkũma makĩria ya milioni 1 mweri. No tũkiuga ĩmwe, no ndũtiende ciothe, no twĩke average ya milioni 2 kwa mweri. No kĩrĩa kĩramakia rĩ, ĩno nĩ turnover, ti kĩrĩa nĩ mbeca icio ĩrahiũrania, no korwo rĩngĩ ti baita. Koguo rĩu kũrĩha 30% ya baita kana ya kĩ 30% corporate tax rate. Mbeca ciothe ciaturanĩrwo iria waingĩria mwaka ũcio rĩ, akorwo nĩ ciakĩra milioni 25 rĩ, akorwo ndirahĩtia rĩ, nĩcio ũkũneana 30% ya. Nĩ akorwo biacara yaku nĩ ĩkĩragia ciringi milioni 2 mweri. Ĩtiguo? Haya. Tondũ milioni 2 mweri nĩyo ĩroka 24. He mweri ũngĩthũkũma milioni 5, he mweri ũngĩthũkũma 100,000. No ciaturanĩrwo ciothe ciakĩra milioni 25 nĩ ũkũrĩha 30%. Pay as you earn, mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa kuma ciringi 500 nginya 800
mundu ucio ni aririhaga 32.5%. Koguo ni ongererwo an extra 2.5%. Koguo ikorwo mundu arihagwo 500,000 guthi na iguru nginya 800,000 ekurengwo 2.5% extra na 1.5% extra. Koguo ni ekurengwo 4.5% extra. Haya, mundu urihagwo ciringi 800,000 guthi na iguru na kiari regagwo 35%. Haya, 35% kuga mundu ucio ni ongererwo 6.5% extra ni undu wa 1.5 ya nyumba na 5 extra ya kuongererwo igoti kuringana na tene raregagwo 30%. Ongerera page 7 ni ho hoka senator Murataguo Okiya Omtata. Okiya Omtata akoragwo senator wa kuria Busia. Aturage yo haga manyororo ni atukire senator kuria Busia. Ni araguthukite igoti-ini akienda president arugamio gucaina watho ucio wa gutuongerera magoti. No jaji mugore wa Thande dana muigua failed to issue orders. Arendaga iho kimwe kiria arahoyaga ni igoti ritikirege watho nduga sainwo. Jaji dana igua Okiya Omtata. Tacoka page riri page 4 kana tucoke page 1 ake tuthio page 1 neho itaririe wega tondu ruthutha maundu macio mothe na mangi maingi ri ngatheti ino ni roria Raila riu ri mutongoria wa Azimio ri ukurora na kuraira tondu maundu maku mothe ri maria urageria marathi maringite ihiga warego ukahituka warego Raila undu cio ukahituka waregana no riu Raila turorio kana ari na gachira kangi ekuroria rumiriri yake tondu ngatheti ira igatiriri gutire gwake kwega wajiria na kuregana na moimirira ma githurano gya president shiro gituo gituika githurano Ruto ahotete ura kwagiriire ni aregire nginya muthi Raila ndari atambura ati Ruto niwe president no waroro kona Ruto no rathina mbere na guthamaka bururi-ini ario president ni arire arumiriri yake indo cia kambuni ng'ania undu cio ndwakinyanĩire cingathĩriei andu ni matiahotire kungathĩria ni kwari no horo wa ati ni agucokanĩrĩria arumiriri yake marurungane nginya State House undu cio ndwakinyanĩire ni eriga kuga aregani aria me kiama-ini giake maingatwo na kuria moimite guthuranwo ringi tarang'ata undu ucio nduri wakinyanĩra. Aya ni kwari na ritana ria ati bururi uhurwo ndari ati party imwe ikarie na yathe undu ucio ngi ni uriku undu ucio ngi ni maigite ni megutwara cira igoti-ini ria ICC na ngo cia ICC kiwa maundu ma jurisdiction imwe matingĩingĩrĩra undu ucio ngi ni maigite no arikana ni gwatikire ati kwi mundu umwe warutaga wira IBC wetagwo whistleblower kana ng'ania wa meri ati githurano ni giathogirwo undu ucio ni waregire kuria na ni wagire njira twathie bunge ya Senate na bunge eno ngiri gutiri undu wa Azimio hitukaga taru kuria bunge ya bururi ni kurari na uhoro wa gwikirio kura watho wa kigina ni rahitukirio na Azimio eregete thenya wira ni kurari na cira wa guikia kana wa gucirira deputy governor wa kuria mwena wa Siaya na still Kenya Kwanza ni rahotire andu megwitwo Azimio. Haya tu page 3 yes ni kuria Tharaka Nithi nuthu ya irabu iria ciko Tharaka Nithi ni iraimirwo license Njoroge thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi maraugire apana hari ba 1,600 iria cia kaunti iyo ba 500 no cio tu irahirwo license na andu ametagwo distributor hari distributor 10 ana no marahirwo rutha no mwetereire guthurimwo ugithie Tharaka Nithi akundu gwitagwo Shuka Igamba Ng'ombe Shuka Igamba Ng'ombe ndakona giciko kia ubunge kwa irabu 470 hari irabu icio 470 245 no cio irahirwo license tugithie Mara akundu gwitagwo Mara na ni kuri giciko kia ubunge koguo cia gwikira ithatũ giciko ithatũ cia ubunge he Mara ri kurari na irabu 200 na iria cirahirwo rutha rwa kwendia njohi no irabu 170 hari irabu hari irabu 338 iria ikitie ihoya kana irakoragwo kuo tene governor wa kaunti ino ya Tharaka Nithi etagwo Muthomi wa Njuki araugire ekorwa na njohi atigirire gwake gutire njohi icio cinyuagwo cia guthukia andu hau kianda ri igoti ria bururi kana ruhonge rwa magoti rwaigire atiriri rĩrĩa makorwo mundu wothe uri thitangagwo na akohwo ni undu wa ciiko cia kuhama andu kimwiri nio sexual offenders ni mundu ni arionaga report ni uri koragwo handu marianikagwo
ungenda kumenya maundu ma mundu kamona na niguo ngwicira America gukoragwo na maburi maria mangi ati sex offenders ni uri mumenyaga ati ona nginya taru tuge ugutwaritwo igoti-ini ni ndu wa ciroge kana kiri ni maria ba kumenya na mundu ni kimaramari na ni mundu muthitange na agatwirwo no anyita mundu convicted ti mundu o uguo will be listed in the register ati kama utungenda kumenya mitugo yaku agikorwo wiki maramari tuli menyaga ati taru ungena mundu ukamba kumuria ona wona mundu ona ukimuhe mwira ukamba kumenya mundu uyu ni ari athitango kana ni ari ohwo na ngucio ucio ni uhoro gukorwo urahingũrirwo muthenya wa ira good haya ni turugame page 8 page 8 ni uhoro wigie maruni mwihotorei andu aitu ni gukurituha andu aria tuaga runi ni getha tweke kaundu Central Bank of Kenya ni rogereire interest rate na 1 percentage point tena irari 9.5% riu eguka 10.5% fegi ciragwa atiriri no ciongere nginya up to 4% tena hindi irari 9% ri mararihagia 13%. Riu tondu na fegi retikiritie ukombithia andu ndigakirie lending rate to yonge ndigakirie 4%. Riu korwo 14.5%. Na ngane kuri makiragia. Ndiru kiria gwikaga ri fegi kiria cikana ni gukoragwo na hidden charges nyingi muno. Ukona thiri ucio kana runi rwa ukomba na kindu 18 kana 20 no wandikirwo 14 kana 13. Riu ri niwe bururi andu ingi masurvive na maruni. Wathi ukoya runi ni getha wajika undu. Getha hure biashara yaku jaki ni getha ugure kindu riu ugithie kuoya runi ukamenya ati ugecicokia cigakorwo ci nyingi muno ona nduria kaingi umakagia ni ati taru na woe tiringi na rwina hindi rwari 9% kiria lending rate rai 9% kuma kwi national kwi CBK wathiru gwi bengi ugutarirwo na kiriu ugutarirwo na riu undu ucio niguo umakagia watho uria warehetwo ni Mheshimiwa Judy Jomo gwathire ati noguo ndugakirie 4% kuma kwi national lending rate ri ndugakirie 4%. Kuri andu ari mana turuirira muno nona Judy Jomo na uri ungi wetagwo ate mubunge ucio wana guku Nyanza Ndhiwa uria wakwire oru Jode oru Jode tio Jode etagwo ate wiho waru wana bengi muno tiga oru Jode etagwo atia oru Jode ari wa security he ungi wiho warehete maundu watindika muno mabengi Onyonka Dode di Dode ni kwari na Dode mbi ni kwari Dode na Judy Jomo ando chiere mana turuirira mana tindikana muno na mabengi niwe ngugaragia kuririkana ritwa riake ugiruga ma page 10 ri ni waigwa mundu gwitwo Oduol arari ni deputy governor wa kuria county ya Siaya na ni arokirirwo muno na agatwarwo nginya igoti akiamba akihagurwo ni bunge ya senate ya ni bunge ya county assembly yake ya kuria Siaya arehwo senate igithondeka kamiti ya andu 11 kamiti ya andu 11 igeka uthuthuria ekiuga atiriri mundu ni ahagurwo ni na mahitia ni eherio ni ahagurwo riu kuri muthenya wa ira ri agithi kuhagurwo ri thimu iria senators marahurirwo ri senators muthenya ira ni marahurirwo thimu cia intimidation and threats nura mahuragira senator mwe wa Azimio ni woroiga said their counterparts from Kenya Kwanza had confided in them of threats and intimidation atini marahahurirwo to shoot down the report. Senators a Kenya Kwanza ni thimu marahuragirwo makerwo mundu ucio mutikamweherie mundu ucio deputy governor ucio mumuhonokie tondu wake tondu wa mbara iria cieho gatagati ka president na Raila Odinga nigetha Raila aconorwo ati mundu wa gwake ndekweherio riu maseneta a Kenya Kwanza amwe na wa thirikari nio maroiga marahurirwo thimu cia threats and intimidation kwenderio guoya arari athie ni guthia arathiaga tiga thimu icio irahurirwo maseneta ri mundu ni guthia marerirwo acha inyue no nginya muhonokie Oduol mundu ucio ndagathie riu hau niho tukiri riu kiuria kiria ndireuria ni riri na ndona haga kiurio ni senator wa Siaya mekurutithania atia wira na governor
nikio kwagire gukorwo nikio na uhoro no ugathie umirite nikwagire gukorwo na definite roles ya deputy na governor. Yani governor akamenya ati wira wake ni uyu na deputy wira wake ni uyu, matiri andu magi gukorwo magikuruhana na rugotire haya tuthie Nyandarua DN2 ugejetekeria tukuona katuni DN2 page Nyandarua potato farmers page 3. Yes, turime waru mudabe ugenda kuhuthirwo uri no kamba kweheria kagatheti aka ka Healthy Nation. Members of cooperative societies in Kinangop. Kuria ugethi murungaru nikuo twari uhiki wa muthunduri Njoroge Ng'ang'a. Njoroge andu kuru ni mebangite wega. Ariyo ni mathondekete thothaite cia kurima waru kana cia kurima cia arimi andu aria maikara miena iyo ya Kinangofu. Na riu ni marathi magithomithagio kithomo kiaga gia kurima waru. Ni wega kuigwa tukirwa ati turarima waru mututu. Mundu uyu wendagia nguku tauni akiuga ndangituoera. Uyu ona etagwo KFC egire ndekwenda waru citu. Tondu ena uria arenda. Riu turarima uria arenda. Agitugurire. Riu ndekwigwatia ati gutire na waru cia gikiro kiria endaga. Riu tureka uria arenda. Tukumurimira waru kuringana uguo igire. Na agituere waru ici. Ikonia ria kilo 50 ria waru ri turendia 2,000. Cero ni mbeca njega. Ti njega. Ukwenda ikinyie ki? Yagiria 4,000 waru igoro kurima. 4,000. Waru igoro kurima. Na ni waru iretwo ya shangi. Andu mekweherera kugura shangi magie kuhanda waru ingi. Tathie DN2 page 4 riu wone uria marathomithio githomo kiaga muno. Ndenda tuone mutumia uretwo Anijeri na ni wa nyamu iretwo All Raragwai Cooperative Society All Raragwai. Wa marathomithio atiriri ukaboka shimba mugunda bia na homa haha tiri ukahutha tiri uhuthe uhane ta karukungu ucoke wakinya ni kuhanda ri na ukaja mutaro 1 feet deep, mutaro wa futi imwe ithe ndwakenja uguo ugacoka kuma waru ino guthie no engire mbegu ri ukihanda ri nacio igatigana na fiti imwe waru kuma mbegu ya waru no kaigistagwo mbegu ya waru na hari ri engire agatigwo na ugathima na rura no na rura niyo ya futi imwe no ngiaga rura ri tondu rura no rwagere ugeka guoko no ngeka uguo ni fiti imwe yo ni fiti imwe unyitithani yo ni kuma muico uyu nginya muico uyu yo ni fiti imwe yo ni fiti imwe yana ikona tora tukuhi yukago mwikiria ni undu umwe haiya ya mundu mugima kana nginya mwana iruta ithu andu agima mwana cha nona mundu wothe mugima ugeka uguo ino ni fiti imwe kuma ukaga haiya neka ni guthomithia kana ka undu itaroe ugethi ugekaga uguo ugikiraga waru uguo iga waru haha uguo agathima uguo agekira nge hau mbegu hau uguo haya hau gatagati ni hekindu agwikira gatagati acha eko atiga uguo nigetha riri kwaura ri nigetha tondu ri waru ino ni rari mona mai manini kwaura ri ikahota kuiga mai mitaro-ini iyo nikio twatigithukania mutaro uyu no uyu twacoka twahanda waru ino haha na haria na twahuthia tiri ona ngiura mbura imwe ri mai ni megũikara hau ndarora ni ona kindo kiramba kundisha ri ni home ino ya jeri ni icembe no haha gatagati ri hatire kindu kana nigetha tiri ukahota kugera hau ndikanyitwo ni ndoro muno makire gwekoragwo aca ino atakire homa ndakenda ta hau thi hanyitanite aca githeti kiria ni tiri ino ni homa ni tiri ni kinga gya tiri kinyitete kinga gya tiri geke ino ni homa by the way ino ni homa riu ri ni turakirima waru ici na turarima na contract farming ni kindu mwandikanire ni twandikana ni wa kandarathi one tuna kambuni iretwo Big Cold Kenya Limited. Big Cold actually official suppliers are Kentucky Fried Chicken na ndio KFC. Tuna Potato Services Africa, Viera Fertilizer, Bayer East Africa, Cooperative Bank, na thothaite ingi cia Nyandarua. Kogo niko kwagira na KFC ni etekira guka ina murugamiriri wao kogo matikane gwathi ati matikogura ati mekugira waru Misiri
eka ĩmwe ndireketie na Nyandarua aya gutire thina twina time eka ĩmwe ya waru kũrĩa gwitũ na waru cikoraga na mĩeri 3 kana mĩeri 4 eka ĩmwe ĩrĩheaga mũndũ ciringi 440 eka ĩmwe ya waru wathi ũkũrathie 440 na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho gavana wa Nyandarua Kerry Badilisha for the initiative tondũ wĩra ũyũ wothe nĩ gavana Badilisha ũrutĩte na nĩ nĩ ũratũruta irima rĩa thĩna ũrĩa ũtũrĩte kaunti ĩyo ĩke ĩmwe gĩkũhe 450 ma 40 ona weherie mahũthĩro weherie kĩ nĩ ta 50 kana igana aca igana nĩ nyingĩ tũbegũ twĩ goro na fertilizer akĩrĩ kũheo tũraheo okay. We are not buying tũtiragũra mbegũ tũtiragũra fertilizer tũtiragũra chemicals tũracigira gwa county wĩra nyino kũhanda no kũharĩria mũgũnda we nĩ kũruta mũgũnda tũraheo nĩ county we not buy tũracigira karau good kwa governor nĩkuo tũragĩra indo hau akĩrĩ hega atũteithĩtie mũno mũthuri ũcio ona kĩrĩa tũkũgũra kao nĩ harĩrĩ nĩ kanyamũ kanini ka mbeca nini rĩu ũngĩrĩma waru maita matatũ kwa mwaka ĩka ĩmwe rĩ that is 1.2 million ũngĩgĩka mathabu na mweri rĩ ntagũthũkũma ngiriga o mweri nĩ kũrĩma ũrarĩma nĩ kũrĩma na ndũrarĩha nyũmba nĩ ũgũsurvive wega biũ wĩ Nyandarua nĩ ũgũsurvive ũgĩthũkũma igana o mweri rĩ si tuko sawa sana we na andũ matikwanjia gũkombora you go and lease twaheirwo mbegũ free ona Francis Mirengo nĩ yarwo igongwe Nyandarua County Agriculture Livestock Executive Member CC arauga for trial the farmers were issued with free seeds which did very well na ciarĩ cia kũgeria hau anga nĩ hega Kamau rĩu nĩguo gũteithia andũ rĩu nĩguo gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno wagĩrĩirwo ũnyitĩrĩrwo atĩ no mũnyitane mũrĩme mwĩ ngurubu mũkauka mũgathomithio mũkoni ũrĩa kũrĩmagwo mũkagetha mũgaciendia mũrĩ o hamwe anyita na njokerie ngathĩti ya Nation ngatho tondũ for the first time nĩ yandĩka Nyandarua page 2 tondũ nona harĩa megũgekĩrĩte ka Nyandarua County News kautigana nako nona harĩa gakũinyĩrĩirio kau nĩ kanini ĩno ĩngĩ nĩ mekĩra page 2 to the back page igana kĩa nduthi ici nĩ ũgũcionete cia abethi smart business page 34 ya ngathĩti ĩno Kamau nĩ ũrĩa kũnyitanĩte rĩ andũ arĩa tũraikara gũkũ Nairobi rĩ tũratũmana irio gĩcagi nanyita tarwa ngoro nĩ kwanyu tarwa nĩ gwitũ ngagĩra marigũ gwitũ ngagĩra mami ahe ndũma ngera mami ahe kĩrĩa nĩ ũrĩa kũnyitanĩte Nairobi rĩu menye kambuni iria matatũ iria irehaga indo Nairobi ciĩtagwo atĩa matatũ iria ũĩ cia kwĩna muga gwĩ satima kwĩ Moroline gwĩ Tikagi rĩu mũndũ ũraikara Nairobi kana gũkũ mataũni-inĩ matatũ icio iratũmwo na kamũrigo irehe taũni ona ikarĩhĩra gĩtĩ ũkerwo ndereba na ikanga magakwĩra ũkamera mamu wanyu agatwara kamũrigo harĩa stage ngo nĩ ya gĩthũngũri njũria hĩndĩ ĩyo nĩ ũteithĩtie mamu wanyu kũrĩma nĩgetha ũmwĩtie irio nginya iria rĩu kaĩ ũramba kũmenya rĩu thaa ici nĩ haha tũramba kwĩnyitia mũthiori twambe tũ survive na ũrĩa kũhana mũndũ ambaga gũ survive nĩ kũrĩ ndĩra yũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrera mamu wanyu agũtũmĩra iria kuma gĩcagirĩ ng'ombe ũrĩ wamĩgũrĩra irio kana ũkamĩgũrĩra ndawa nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩa ng'ombe ĩyo ĩrĩaga we wĩ Nairobi nĩgetha wĩtie iria kuma gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mbia na andũ mararĩ na mbeca ciarĩ icio tũramatũmagĩra o mũthenya I doubt ti andũ aingĩ matũmaga no angĩkorwo nĩ ũtũmaga kanyamũ gĩcagi na wĩ Nairobi rĩ then no tũgũkũhe no angĩkorwo kuma wokire Kayore ndũrũ wenda kũmenya ona ngũkũ cianyu ĩrĩaga gĩcagi rĩ ona ng'ombe yanyu ĩrĩaga kĩrĩ ũracoka gũtũthumbũra nĩkĩ ithuĩ twĩ gĩcagi tũgũtũmera iria rĩu menye ndũngĩka atĩrĩ Kamau ndũngĩthiĩ na kamũgate na kanyamũ kanini ũcoke ũkue ndũma cia ngiri ũgĩcoka we wĩ gũkũ Nairobi ũtũmĩre mũciari 500 gĩcagi ũcoke ũthiĩ ũkue indo cia 5,000 hapana giginyanĩra taũni na ithuĩ tũgiginyanĩre gĩcagi tũthiĩ kwa nduthi wanjĩra back page nduthi kwĩna ũhoro mwega wa nduthi anake aya nĩ megũteithio mũno nĩ thirikari
orocio wathi uguo rathi tondu kwi kuga na gwika wakinyanira ri andu anduthi ni mekuguneka tondu kirero good news kawe na ngaja aca no kirero good news ndui ni kwiriro wirirwo merirwo ke merirwo good news for boda in free insurance training plan nona ni plan it's a plan hini nimekojia gwikinya mweri wa kenda nimekojia guthiaga na anduthi stari cia kuhuthira maguta cia kuhuthira thitima aya to the cartoon cartoon e page ke cartoon e page 16 na 16 kwa lina 15 page 15 because mama kira guoko guko ni mundu we wabici he watho aracaina na ikarĩire njiko na njiko ĩno rĩ ĩna mwaki na rungu rwa njiko rungu rwa metha ĩno ĩikarĩirwo nĩ ũyũ gũcaina rĩ he mũndũ ũrahurutĩra mwaki ũraũhuha wakane biũ njiko ĩno njiko ĩno nĩ ĩherĩtwa ĩtwo finance bill 2023 ũyũ ahuhire njiko nekĩte nguo cia kijeshi nĩ ciandĩkĩtwo helebo ĩkĩrĩtwo hau ĩtangĩrigania ya nguo ĩyo andũ arĩa mangĩrũmĩrĩra wega bibio lebo ĩrĩa ĩ nguo-inĩ ĩyo rĩ ndĩngĩriga mũno nona hena kalebo gekĩrĩtwo kalebo kaara na tũcata tũigana ona njata ona ũyũ ũracaina rĩ ũngĩmũrora wega rĩ no ũmũmenye hĩndĩ acoragwo mũno katuni-inĩ akĩrĩra rĩu aikarĩire njiko ĩhurutĩirwo ũyũ nĩ igocorete hurutĩirwo aretwo ndula kana ndolo kinyia hau no mĩatũ no memerekie mũrĩhĩre ũrĩũka thaa igĩrĩ thaa ĩmwe na nuthu yani ĩni rĩu akĩrĩ thaa ĩmwe tigetie nĩ tene tũkorwo twambĩte tũcokerere na ngathĩti ya The Standard no ngenda no tũcokere cia Nyandarua icio cia waru ati andũ a waru nĩ mekũgunĩka na njĩra na no ndakũria cash crop ya Nyandarua nĩ waru ũrangararia ũranjĩra ngũtigithie tũkũgĩa mbia mũno na miji nĩ ngũrũ miji nĩ ngũrũ kũrĩa mĩharatĩ nĩguo Wanjiru aranjĩra no tũgĩre miji ndakora ĩka ĩmwe ya waru Nyandarua kwa mwaka ĩrĩheaga mũndũ 1.2 million 1 acre mwaka mũgima yakwa 1.2 million ũrĩmĩte ũguo twaugua kĩngirigaca so kũngĩthiĩ ũguo kũrathi na gũthiĩ wega na gũtarĩ na ũndũ kumĩra rĩ we will have millionaires in Nyandarua in the next 3 years potato farmers millionaires Nyandarua mũigaga kahũa Nyandarua nĩ twakinya rĩu millionaires na ithuĩ kahũa karathondekwo nĩ rigiji ũrĩkoraga Kiambu rĩu tũrĩcindanaga tũrĩtwanaga kwa hao ndũĩ waru ndĩrĩ katero inye mũkoro mũngĩkarwo na makatero ithuĩ twĩ sawa katero nĩ ireherio kahũa-inĩ na macani nĩndetĩkia badilisha antabadilisha Nyandarua good no imagine 1.2 million tarĩu ngĩoya ĩka 10 rĩ ũkona 12 million clean money kwa mwaka o mweri mita koguo rĩũkaga hatu gũtungatĩra mũingĩ ti mbeca ona rĩu niĩ ndiũkaga nĩ mbia Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Rũirũ Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Rũirũ Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Rũirũ Mabati Factory mali safi kwa bei poa.
Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Ũrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, hakikisha mũndũ ũcio kana kambuni ĩyo nĩ registered na nĩgetha ndũgatunywo mbeca ciaku. Wakiwa sio member, run away, because we are going to ensure that every person selling land is a member of this real estate association. Unless they are hiding something, why would you not want to be join the others so that we work together? So I would like to encourage all Kenyans, let us buy land to only registered companies in the association. Ũngĩkorwo wĩna mateta kana ũkĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, no ũtũhũre thimũ. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Good. Yes. Atwajira Korea fiu guko na millionaires. Na which is a good thing. Na reke gwire Kamau. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ na nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ nĩ wega nginya kũrora maũndũ mangĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio no mwĩre mũtu wĩna goro. Mũndũ millionaire. Rĩu ndagĩtindanĩrĩra tondũ already ana mbeca. Koguo andũ nĩmagĩa na indo mũhuko. Gũtirĩ ndikagwo ikagĩa raithi. Nĩ mũndũ anjie kuongerera income yake. Kengwire thĩna rĩ andũ githĩ tũkuongereka marongerereka aiko harĩ ũndũ ũtagate nĩ kũrĩma irio tondũ andũ nĩ marenda kũrĩa nona nĩ tũigĩrĩra waru nĩ twathondeka waru tũtiathondekerwo gavana coke tũthondekere iria coke tũintroduce iria no tiringe hairia ona tutingĩtira tukĩbicana na inyuĩ haya atie na thĩna tũkĩte mũno njoroga ngori wakinya nĩ iria tũkĩte ona ti macindano tũrĩ ithuĩ tũticindanaga tutina macindano kahora karĩ indo haya tũthondekerwo iria tũthondekerwo beniko nĩ pareithram pareto na mebia mũno coke rĩu tũrĩme akorwo nĩ tũkũrwe ithuĩ twakorwo na indo ngĩthũkũma 300 tondũ tũkĩona iroka mana ma 40 weherie 140 cia mahũthĩro watigwo na matatũ ta unaona he kĩndũ kĩrarĩo mũno nyama ya ngũrwe poke igũrũ poke nĩ ĩrakua nyama ya ngũrwe nĩ ĩrarĩo piũ mũno ũngĩcirĩma ona ũngĩthiĩ mĩkawa mĩingĩ rĩu tene no arikana gũtiarĩagwo ngũrwe andũ matiarĩaga ngũrwe thaa ici nĩ irarĩo mũno nona let me tell you mũcirie tũndũ tũu tũnini rĩu ũngĩkona tũbucĩre 50 gĩthũrai na Zimmerman 50 ndũngĩhota no hote kamwe kamwe nĩ kanini ukona tũnyamũ tũingĩ handũ gathiĩ ka ngiri ithatũ hwaĩ-inĩ cio nĩ ngirigana rĩa make your money cio nĩ ngirigana rĩa 50 haya ũkũrerwo nyũmba cia affordable hang'ania nacio risi handũ akanyũmba cia ngiri 5 akanyũmba 50 thiĩ ũkĩoyaga mũico wa mweri ngiri 5 itirĩ na igoti nona nĩ weherera aya mokĩte na igoti tũkĩrora ngathĩti ya The Standard mwĩroreri good morning harĩ ũrĩ nyitanagĩra na ithuĩ nĩkĩo ũkenaga tondũ ngathĩti reke ngwĩre nĩ mũndũ ageragia gũthoma ngathĩti ici weekend kama ikarema ndũngĩhota na rũciũ tondũ tigoka rĩ mũndũ ageragia gũthoma ngathĩti ĩyo ĩkarema cimũrĩ igĩthomwo nĩ andũ erĩ kana atatũ na mwĩrorerie hau rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ kumbe kũrarĩ na tarĩ ngucanio kana macindano gatagatĩ ka Ruto na Raila kana arũmĩrĩri yao na mwana wa thirikari nĩguo wahonokia Oduol nĩ gũthiĩ arathiaga kamĩtĩ nĩ raugĩte mũndũ ũyũ nĩ tweherie na Oduol nĩ wega kwĩra mwĩroreri nĩ deputy governor wa kũrĩa kaunti ya Siaya kũrĩa governor akoragwo James Orengo na matikoretwo makĩiguana na agĩikio nja nĩ mbunge ya kaunti ĩyo agĩcoka agĩikio nja nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathurĩtwo ya mwanya ya Senate no oka gũcirĩrwo kũrĩa mbunge ya Senate thimũ irahũrĩrwo senator a UDA na Kenya Kwanza marero mũndũ ũcio mũtikamweherie threats and intimidation yani nginya senators nĩ maraheo threats rĩu rĩ no igua nĩ mũndũ wa mwena ũngĩ wa iga rĩu tũtingĩmenya
Njoroge gukinyete hau nginya seneta ni arero ria gwika anyway riu ri undu uru ndia ukiehera riu ndikiura mekurutithania wira na urengo gavana ni kiuria gikuritio ni seneta wa kumwe no cio wa Siaya roria ati riu tondu ni mani agicoka mekurutithania wira atia kwanjia mweri wa mugwanja utoro ni ukurituha makiria Azimio marauga ni hinda ria mwananchi kumira ri kuregana no thirikari ni rekirire kirore president rekirire kirore watho muthenya wa ira na niguo gugucenjia betting gaming lottery tax angoro ni wa bet kana weka gaming kana ithako riothe ria mashindano riria tuga ria kamari mchezo wa kamari uririhaga thirikari that very day thirikari iriaga kiria gikio gia na ni 5% that day aiko we mundu wa kuria digital content creator ta Kata wa Njohi Wanjiru Munyeki ona Karaja wa Mekiona Brendan ni mundu wa content creation ni uririhaga 5% ya kirora thukuma ku wathukuma faita yaku ni urineanaga 5% withholding kiria wariho 5% no nginya oneane withholding henya mureto capital gains tax tarugedia shares yaku wahetwo shares yaku ni muciari ni wagia na kindu acha ukiria ndi on transfers of shares igaireti horago tax that's not gain inheritance the tax nituge share uge transfer shares basi okay ne to tiyo murari na company na mundu haya hena kindu geto 5% withholding tax on sales promotion marketing and advertising services offered by resident persons hane turahutio yani ithio turiinukagia ki tukire rikaga ri ukora mundu andika akitangathia gitangatho kero atiri +5% no tane irago +16% VAT urikora nakio kindu kirirago ati +5% nigetha we cushion aiko wina biashara ithukumaga kuma shilingi milioni 1 nginya milioni 25 kwa mwaka uririhaga 3% turnover tax 3% milioni 1 kwa mwaka Njoroge eri tangaira hau taga ya 12 na milioni 1 biashara yaku ina turnover ya isi ni biashara ya nini Njora milioni 1 ugaira na 12 1 million by 12 ni greater 3 kwa mweri kaira na biashara ya greater 3 ngaira na 30 tuone mweri tuone kumuthenya ni biashara divide by 30 ni ngirigera magana mugwanja mundu thukuma ngirigera na magana mugwanja o muthenya biashara yake nyaregagwo 3% ya 1 million tatika tuone 3% ya 1 million niki aga ngiri 30 3 divide by 100 times 1 million ni ngiri 30 koguo mwaka mundu wina biashara irathukuma kana irahiurania ciringi ngiri 700 every day ni arirengagwo ciringi ngiri 30 o mweri iria tungigaya na 365 tuone o muthenya ni urihea thirikari ciringi 82 haya koguo gika mathabu maku ikorwo wina biashara ithukumaga ciringi ngiri 700 every day o muthenya thirikari ni iriaraga guoko na menya andu ngiri 700 ni nginya ndona mahihagia mbembe tondu ngihia mbembe taru kwina heho ino na kana korwo wita mundu takaceru ria wendagia ndakoria endagia kahua gake ne ukanyita haria githurai ukanyita ugathondeka kahua na mandathi ukambatia kuma haria hasogea no igwa hasogea wabate nginya githurai primary niho mundu ucio witwa Ibrahim Gaceru arutagera ruko gikorwo wira wake ni Gaceru ngo wira waku ni ukinya ngiri 700 muthenya ukoyaga ciringi 3 ukaigira thirikari ni eretwo 3% turnover tax maguta ni mekugia goro haya no riri hena kindu gikomba kweherio LPG gas ni kwehererio igoti kana gas ni ehererio igoti exemption of 8% VAT koguo gas ni kugwa thogora wa gas ni ukorwo petrol ikugia goro muigue wega maguta matano mekugia goro riu guthi thabari cia ndege no gukugia goro tondu na maguta ma jet ni mekugia goro marari 8% riu ni macokio 16% VAT na niwe gakwira mwiroreri atiriri maguta mekugerwa na to ngathiti ni gututaririe ga munega tuna ni ciringi 10 pa lita kuringana na uria mathabu riu nona 10 riu Njoroge 10 pa lita ciringi cio 10 katari cio umenya igotoma umenya riu onaga riri taru handu hatukutuku taru tukutuku kuma Kiambu nginya haria ria Fai Hai nitugerihagia ciringi 30 riu ka 40 40 kana 50 yes nona matatu
matatu ndegũkuongerera na 10 aca atĩ kana mũndũ ũmwe tu nĩ waongererwo na 10 thĩinĩ wa matatu ya andũ 14 nĩ inyuothe andũ 14 mũkũgũthwo 50 igũrũ ruho niho thina ukagera gutire horo wa guthima tondu ciringi 10 tondu mungiro mugayane ciringi 10 pari tari zingikoi mbeca nyingi no na meri kuongerera mongagirira ona motivati kwa no na keru ni muhuri biashara tikira TNG wako nayo niguo ndĩraiga atĩrĩrĩ kuongerera mongagirira goro gukira uria hari ararihagio etererai niguo kugĩa goro aya nĩ tũkũrengwo 2.5% ya nyumba ti 1.5 ni ciongereirwo ni 2.5% ya mushara waku Njoroge mwisho wa mweri wa mugwanja ukarora 2.5% igakorwo ithiu na thirikari igakĩrĩa andũ nyumba inputs ici ni inputs cia andũ arĩa marendia indo cia cuma na kĩna mararego ithuĩ tuna 1.5% andũ arĩa maraka manyumba ta Samuel Njago wa Ndigũrũ acio maraka manyumba marirengagwo 2.5 yani indo cia kũgũra inputs cia kũgũra gwa kari nĩ ikuongerereka na 2.5%. Ithuĩ tũrĩrengagwo 1.5 no arĩa maragũra cuma na arĩa maragũra indo cia mĩako aki nĩ ciretwo inputs nĩ hũthagĩra cia gwĩka ũrĩa wĩkaga eni ithuĩ nĩ 1.5% ithuĩ tũtianegenire biũ ti 2.5 acha ni 1.5% ya gross ni ngwathana na watho no arĩa maraka marutaga wĩra wa mĩako kana andũ arĩa marahũthĩra indo cia mĩako rĩ mekũrengwo 2.5% inputs ni ngo nĩ thimiti cuma indo cia mĩako cikũrengwo nĩ kuongerereka na 2.5%. haya Ndiye hota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngoige wega na nä kå state na nä kå government no menye page 8 ndona atĩrĩ no nĩ kũhĩtũkĩra tũticoka ho atĩ nĩ kũrĩ na ngucanio rĩu nĩgĩrĩ kwanjia kuorotanwo no rikana gatenda karĩa ka mosquito nets kĩng'uru mwana naũ ena kĩng'etho reke tũthi ho page 8 oh blame game ĩno ya ka mosquito no rikana gatenda karĩa ka mosquito nĩ ndakaririkana rĩu nĩ kwanjĩtie kũrehe thĩna biũ no wekire ũguo kũrĩa gwa Kemsa okay koguo na Mbũrũ Josephine rĩ nĩ gwĩkora ekorire ngũri-inĩ atoĩ tathiĩ page 6 wĩigue kwa UDA na kwa thirikari rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ Marara Cleophas Marara nĩwe Secretary General nĩ aretũma Marara nĩ aretũma nĩ araruta gwĩtũma kũruta wĩra ũtamũkoniĩ ta rĩu arĩga kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũgũthũrimwo maminista othe ũrĩa marutĩte wĩra nĩ megwĩkithio tarĩ kĩgeranio getha kuoneke nũ ũra perform na nũ ũtara perform arerirwo ũcio ti wĩra wake Cleophas Marara nĩ ũretũma ndĩramũria ti wĩra wake igwekĩnyorererwo the other comments are individual comments which do not reflect the party position iyo nĩ mĩario yake Marara ti mĩario ya kĩama kana thirikari yao Raila na Kendera gĩcokire tiguo tũrerwo atĩ ũcio ti wĩra waku araruta wĩra ũtarĩ wake nĩ ũretũma eterera ũngaindo no tũmũ Raila nĩ acoka na kũratuĩka nĩguo kũgĩa na mũcemanio ka mũkũnji kana ararĩ kũrĩa UAE wĩtagwo ũcita milki za Kiarabu Imarati za Kiarabu nĩkuo ararĩ na acoka kũratuĩka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũcemanio ũharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya Azimio kwarĩria mwerekero ũrĩa mekuoya thutha wa kũremwo nĩ gũbinga kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna nĩkĩ ngathĩti ĩreta magoti maya punitive taxes ega nĩ makũherithia kũringana nayo ũguo nĩ ũthuthuria ũrĩkũ wĩkĩte ĩkona nĩ punitive nĩ magire kwĩrwo atĩrĩrĩ on taxes tondũ gwĩkĩra punitive nĩ wacenjia rĩrĩ nĩ wakorwo wĩtagwo subjective ndũnakorwo wĩ objective haya bas koguo mũthĩ nĩ megũcemania kũrĩa kamũkũnjie Meru page 10 county ya Meru Meru gwĩ thibitarĩ wĩtagwo Jekim Hospital Ngobo ĩkũrĩa Meru nĩ rahingũrirwo na thibitarĩ ĩno nĩ ĩmwe iria cirahingĩtwo thutha wa kwĩrĩkana atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno ya Jekim Hospital nĩ ĩmwe ya iria ciranyitanĩra ũhoro-inĩ ũrĩa wa NHIF nĩguo no rikana tũrathomete ũhoro wa thibitarĩ ũrĩa scandal kĩrĩa gĩkashifa kĩrĩa kĩremirĩte gĩgiĩ ũhoro ũcio wa NHIF woici gũtunya NHIF nĩ ĩmwe iria cirahingĩtwo no rĩu tũrakĩrwo
kugerera watho wa igoti nä rä athanä te igoti nä rä athanä te mahingå magavana nä maroria treasury ndikambe kå hinga ifmis nä ifmis yahinga mwisho wa mweri å yå mongerere nginya mweri 15 mweri wa mugwanja marakire na mĩeri ĩngĩ yothe ya kwĩbanga itiguo Njoroge awamenya mbeca no rimwe account itesagwo tarĩu wiki ĩno nĩguo mbia cigũitĩrĩrwo rĩu gavana citĩrĩirwo last week gavana Kakamega rauga atĩrĩrĩ ndũngĩhũthĩra mbia icio ciothe na kiumia kĩmwe ũkanjerithĩria ũcoke ũnengere wiki ndagĩka ya mũico arabu ũkahinga ifmis koguo ndirĩ ũndũ ingĩka ndarĩ ũndũ angĩka nĩho mũigua atĩ mbeca nĩ ciacoka matesagwo county government iherithagio nĩ ĩno nene no mũikĩrio mbia ndagĩka ya mũico tondũ nĩmamenya mũtingĩhota gwĩka ũndũ nacio handũ mũneo o mweri ũrĩa kwagĩrĩire tarĩu wiki ĩno mbeca iria igũitĩrĩrwo kũu rĩu nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ tarĩu maratanya nĩ mekũtũmĩrwo 29 billion matingĩcinina na mweri rate rĩu nĩkĩo marauga maheo nginya gatagatĩ ka mweri wa mũgwanja makorwo ma exhaust mbeca icio otherwise no uneo na cigagũteithia tondũ waneo ndeka ya mũico na mũtambo ũhingwo ũhingagwo thaa thita cia ũtukũ mweri 30 June mwaka wa thira wa thirikari nĩ wakĩona rĩu ningĩ haha page 13 agricultural counties to reap big ũkĩte wega county iria ikoragwo na ũrĩmi kana iria cikoragwo na ũrĩmi mũingĩ tũngiuga ũrĩmi tarĩ biacara nĩ ikũgunĩka mũno na mũbango wa thirikari wa gwaka industrial parks mũno Nyandarua na Kirinyaga nĩ megwaka industrial park harĩa Sagana na nĩ gwetha mũthuri ũrĩa nĩ egũka rĩngĩ okĩte mĩtambo ĩkĩrehe ndĩrona tarĩ wĩ ũyũ wĩna thuti nĩwe ũcio Kalbert njerũ nĩwe ũcio kuona hau rĩu no ũhoro nĩ ithuĩ twarĩ naguo no ithuĩ tũkĩka atĩ tũgĩcerithĩria rĩu wekĩrwo nĩ ngathĩti page ng'ĩwa no nĩ mũthenya ũrĩa gwakinyitanire yarĩ gũkũ nĩ okĩte Kalbert njerũ rĩu rĩ Kirinyaga nĩ gũgũthondekwo marathondeka industrial park na ĩgũkorwo ya mbeca nyingĩ mũno gwitũ taguo rĩu twĩna gavana erĩ twĩna Badilisha twĩna Waigũrũ ona Kang'ata okĩte wega mũno ona wa Matangi nĩ ũguo ndũgakĩri hau ndanyita atiwana wa Matangi wa Kiambu Kang'ata wa Murang'a Badilisha wa Nyandarua na Waigũrũ wa Kirinyaga mokĩte wega mũno kũruta wĩra atiwana na ndwakĩria hau atiwana harĩa angĩ marutĩte wĩra bado nĩ harĩa matandĩkĩtwo niĩ ndagweta gavana ana wa Murang'a wa Kiambu wa Nyandarua na wa Kirinyaga kũringana na niĩ Kamau wa Kang'ethe cio nĩo gavana arĩa ndĩrona mararuta wĩra ũroneka na maitho ũndũ ũrateithia andũ yes sawa na ũngĩnjĩra tũthiĩ nginya kaũntĩ icio no tũthiĩ na wone ũrĩa ndĩrakwĩra ka ũndũ ũroneka ũndũ ũgũteithia andũ aitũ tũrĩkie tatu rĩ tathi page 23 hena mathaa hena mathaa tatu gwĩtagwo tatu rĩ page 23 rĩ tatu gũgũcenjia mũno nĩkĩ ningĩgweka he kambuni ĩretwo Full Care Kenya Medical ĩthondekaga page 23 ĩthondeka indo cia thibitarĩ irenda gwaka kĩganda gĩa 14 billion kũrĩa tatu nĩ kũndũ twathiaga gũtua nyeki gwĩtagwo tatu na reke ngwĩre mwena ũcio cenjetie nona barabara ĩyo ona ĩkwenda rĩu ũkenduo nginya Kamĩtĩ kona icoke yambate nginya Roysambu nayo ngĩthiĩ nginya Kĩrigiti ndaiguaga na ndĩrathiĩ Kĩrigiti ĩrathiĩ nginya kwa Michael icoke yambate nginya harĩa Ndumberi Kiambu ĩkorwo ĩnduo tondũ rĩu na hau acenjetie nona ũyũ nĩoka ũyũ aũkĩte na mbeca nyingĩ mũno na arenda gũthondeka indo cia thibitarĩ iria cirendagio nginya America, Europe na Africa yothe ciumĩte hau tatu no kũrarĩ na social media a new social media live stream platform iretwo Vumi stream ona nĩ ĩrarugũririo andũ arĩa mathondekaga content haha andũ ta Brenda nĩ megũtwĩra nĩkĩ kĩu koguo na maũndũ maingĩ mũno maroka na njĩra tatu nĩ gĩkandai ararehe mawĩra ngiri ĩmwe kĩganda kĩu gĩoka 1000 jobs
and will serve international customers in more than 70 countries. Nona nogo Kiambu no yagia kaundu. Ni kia dawa i? Ni kia dawa. Ni kindu cia thibitari. Kokete wega ni kurathi gukiagiraga. Ndikona undu ungi. Ona ndirona undu ungi, reke turikiria hau nigetha tugicokereria ri mugukorwo na Charles Gaku. No ikieri itho riri tondu hari ona time message ciganona hena ndeka ta 10 uguo. No urore hau. Pay ati turnover tax is not all. Kamau, turnover tax is not all. At the end of the year, those businesses will still pay income tax. At corporate rate. Other than that, or turnover tax ni 3% ya besha ya company itakinyitie 3 million. Ila sina 25 million tu nacio hekindo irarego corporate ya 30. Ari na besha ingi mekuregwo koguo riu toro igoti tu niguo kihoro makombo kiarajira. Tukurumirira nikendera kurega ni turabatara gwita maabitha nginya KRA moke mataririe tondu nio marengaga igoti na ni ruhonge rwa thirikari tondu warehe mundu ngiru ukanjia kumuria ciuria no uyu uramuria kurathi kurithiaga ati tondu ni watho wihitukitio riu anyita Kamau andu turabatara gutaririo wega fiu ni hekwendo riri mundu wa KRA oke tutariria twire atiriri ataririe nginya mundu ria wake wa boga kana mama boga ri turnover tax ni do arihire na tondu ni agikora githukuma 2,700 na andu ingi ni cio tubicara turia tudogo ni tukinyagia 2,700 per day. Mundu ucio kera arihire arihire haya mundu gwitwo Moi wa Gitaru aranjira atiriri Njoroge mugunda niguo uratigia tuhunite tu reke ngwire baithe uguo wa gweta andu mangiamba mahote tungeta kwihonia ta bururi tondu uguo kwina mbembe ici cioma ri ni muti ukugwa naturally thogora muti ukugwa naturally utari gufocwo tondu market ni ci determinaga kindu gikuma atia. Mwalimu Jagon ri me mid term ngeithika muno Mwalimu Jagon me mid term na ungeithirie ciana ciothe cia kuria marira na aciarire mathomithagia ciana ciao kumarira primary mundu urahoya mbegu ya waru tutiramba kuheana eke twambe turime waru ici kuria Nyandarua twambe muihurie Nyandarua waru twambe ithio tugie indo izona tweka tindu kamenya kana no na irorwo mbegu yo irorwo muno ni mbegu njega muno yo atiriri heja bera kugeithia wakamwiro no kijira gaita Charles wa Sabasaba ni ndageithika muno Charles asante sana yes ukwenda ati he ndu wanjira he ndu kwenda kunjira nikyo ndamba gugutinia ndigetha ndukariganirwo kahe kindu wona ni watho uyu niguo ndirethana naguo watho uriku watho uyu watho nigetha menye mbeca ici ciothe turarengwo tondu no nginya NHIF na no iri hau kana ndiri hau ona NHIF iri hau tumenye yani mbeca ici ciothe tondu anga ni ndaigwa ndatukanirwo kidogo ni mataxi maya niki taxes icio ri no nginya citurite kuo ni kindu kiongererwo iguru gwa tax iri irari kuo tene taru geciria ati irerirwo taru urari go 32% wa 500 ri ni ararengagwo 30 tene ko ni 2.5% yongererwo iguru haya turonire mwananchi wa kawaida kuringana na magoti maya tweheretie mangiri agoro ararengagwo ciringi ngiri mbeca iria ararengagwo ikongerekana ciringi ngiri 4 aikoi wa mundu wa ngiri 100 aikoi wa ngiri 50 ni cikongerera na ngiri 2 na kindu koguo igoti riria wongererwo ni thirikari ni ciringi ngiri 4 mwaka mugima iko thukuma ngiri 100 o mweri ngiri 4 ni ona ndiranegana ni ndi sawa ni muhuko mundu aratonya na ciringi ngiri 4 kana ngiri 5 nguregwa ni ndi sawa ni ona mago ya nuthu ya cio ri I'm okay ona igio 70% ndio no raki ugo tahe undu ngirekire na hatiri irakirekerwo gitingi-ini irarekerwo gitingi-ini ati undu tungi tungika arafu rumenya nginya mundu wena gabiacara gake ri no aragirwo ni mukurengwo igoti hau niho turi reke twitikire ati nginya maburi mara mangi ni kurengagwo igoti riu kira ithuĩ tungĩũria thirikari mbeca ici mwaturenga tondu ni mwagiturenga mbeca ici irute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire iyo no that's the only thing tungeta ku demand kuma gwĩ thirikari accountability ya mbeca icio ciarengwo Kamau mbeca icio arengwo ri akonaga ũrĩa ireka angorwo ni thukuru angorwo ni mathibitari angorwo ni barabara citũ ukona ũrĩa mbeca ciaku ireka that's the only way hokoria that's a question no ndaigua wathi kũrikia ũrĩa ũgetwo mo
ira rĩa thaigire niĩ ngũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na tũgũkorwo tũgĩcemania na mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha tũkũria nĩ ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa ũtongoria wa atumia ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa koguo ndũgathiĩ haraihu mũikari wa Kiambu no ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1:30 kama ũkorwo no memerekia mũrĩ hĩrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Air Travel and Related Studies. Asante sana. Thank you. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na